Kiwango wa karibu sana, na unajua mimi na kuheshimu. Hata kama nilikuwa nimesema Botedi atahubiri, najua niliona imegonga saa nane tukiwa kwa barabara kwa jam, na niliona mtu mwingine amenipigia akaniambia Pastor Ben atapewa helikopta mbele yako, na mimi nikamwambia hiyo nakubaliana na wewe. Reverend Ben yakoretwo ni murata wakwa muno, na niyo ona moigua atari mwene mujagaga mukamenyaga ni ndimwendete mwanyita na undu wa keri mukamenyaga kungigatarwo andu a JCM njageho mukamenyaga hau hatire na JCM gitumi ni giki hehete Jesu aikaranirie na andu akiuga inyuĩ mũtũraga na niĩ mathĩna-inĩ makwa ndarĩkanĩra na inyuĩ atĩ nĩngamũhe muoyo. Rĩu niĩ angĩkorwo hena mwe wa andũ arĩa manakorwo mathĩna-inĩ nĩgetha JCM ĩrũgame hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũrĩa waikarire na mũtungatĩri wanyu mũno etagwo ithe wa mũraya, rĩu mũkiuga ithe wa mũraya tu wa JCM rĩ akĩrĩ waku? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire na nĩngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩroreire Sunday ĩrĩa ĩngĩ ũndũ hwainĩ rĩ, hwainĩ ithuothe tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria gĩkũhunjagia Teresa. Rĩu niĩ ndĩrathikagĩrĩria ngĩona tũrorĩ haha ngĩũria nĩkĩ ndahũrĩire Reverend mũthenya ũcio, ngwĩciria arĩ mũnogu mũno tondũ atungatĩri makoragwo marĩ anogu mũno hwainĩ, ndoire gathimũ rĩrĩa tũracemanirie ndĩramũria nĩkĩ kũrathiĩ. Ndĩrambire ndamũria atĩrĩrĩ, tũrorĩ imwe nĩ mbeca cigana? Hĩ aranjĩra, hĩ ndĩraigua hĩ ti kidogo. Mũndũ ũcio still nĩ areka atĩa? Nĩ arageria. Ndĩramũria rĩu rĩ, na nĩ rũciũ rĩ, ũkwenda njĩke atĩa? Aranjĩra we ũko ũrĩa Ngai agagũteithia ĩ, ũke ũnyitĩrĩre andũ acio. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho. Ona arĩa makaheo Sunday, ona akorwo ndigakorwo kuo kana nĩ ngakorwo kuo, andũ mĩrongo ĩrĩ cia nyanya na gĩtũngũrũ, no niĩ ngaruta. Reverend Ben kwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ ngĩikara thĩ tondũ ndiraina. Nĩ mũgũkĩhũra. Kanitha ũrĩa ndereirwo wa gĩkoni nĩ ugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwekire mũiyũirwo nĩ wega wa Ngai nĩ mũkarĩhwo na muoyo erai Ngai amũhotithie. Maũndũ macio ũreka tondũ maya ndũreka ũiyũirwo nĩ wega wa kabagara, ũreka ũiyũirwo nĩ wega wa Ngai. Mama ndakwĩra na ma nĩ ũkarĩhwo na muoyo. Oyai moko na igũrũ muge arathimwo. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ t-shirt ciothe cia kũhũthĩka mweri ũyũ gũkũ kanitha nĩ ndoka nacio. Koguo tishu ciothe tondũ tishu ni sawa. Rĩu mũthenya wa Saturday gĩtonga gitũ twendete mũno Dama wa Dama Mobile Spares tũgakorwo harĩa Rwai tũgĩthiĩ gwĩka wega. Niĩ ona ni Pastor Ben nĩ ngwĩraga nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ndekaga wega ngarumwo ngakua ngoro. Pastor Ben akanjĩra, ũrakua ngoro? Mũndũ ũcio ũrakũruma rĩ nĩwe ũrekĩire wega ndĩrĩa ndĩrakwĩrire ũrathimwo na ũrĩa nake akũraga ngoro? Rĩu Pastor Ben no atũmire twendage gwĩka wega piu, na nĩkĩo tũrauga ithuothe mũthenya wa Saturday tũgakorwo harĩa Rwai tumagarĩtie our boss Dama tũthiĩ children's home tũtware kĩrĩa gĩothe Ngai witũ atũhete nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega na githĩ mũtigoka. Ũndũ ũngĩ, ona ũngĩgakorwo ndũgakorwo na kĩndũ, nĩwona presence yaku nĩ njega mũno, we ũkaũmĩrĩrie kana kamwe ũkere ona ũkorwo ndũrĩ na mũciari Ngai witũ agũtũra kũroraga. Ĩtiguo ndithembera ũmwagĩrĩra mama Asen, God bless you. Mũtungatĩri wothe na mũndũ wothe wĩrĩtwo nĩ abataraga o mũtumia ũngiuga ta ciugo ta icio woiga. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua atĩ tũra appreciate atĩ nĩ kũnyitĩrĩra mũthuri waku, rĩu nguonaga mathai agĩka ũũ ũkamenya mũndũ ũcio harĩ kĩrĩa anyitanagĩrĩra nĩ akuongerera maita maigana merĩ. Ngai witũ arogũtũria mũno, rĩngĩ nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe ũgĩ mũingĩ
Todo no adwa yo the niwe marorete na todo we muciari wao na kai tuhoyagire mutumia uyu etiguo muciari angikorwo ni mutumia wako na twana tutatuna no jiguwa garimo ni kurathie kidogo yo we na ciana nyingi u oyai moko na igoro muge mama asen arathimo. So may God bless you. Gai wito aramu mweka wega. Ajoroge James, God bless you. Thank you. Kanitha wa JCM waga todo. Shone ni gabereria. Asasa. Hey. Otine kono koke turadhi. Todi yita kwa gai idu wadhi oru. Todo ogyo na alia mebele ya kumadhi ya kwa gai. Na mabeli ya kumutuga terafude. Onawe menya. Onawe hau niwa weke ete ate. Tidai hau inyue. Muku kete hutie kefuko kemwe. Tuge neza kanago tire. Neza. Todo maga yona kugia kanitha mune neo maga ima. Ah. Kwa mwodo si oge umwere. Igoro nekole gai. Oiguwa gira adwa keza. Ake koro oyo ni mwanake wa maji mazuri. Kule kwa waka gia oiguwa igoro da o ne gai. Ah. Gai yoi warogo shio muno. Okira ina igoro. Okira ina igoro tuge joroge. Joroge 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 wa kibun. Tuge neza. Ah, rora mudu ucio ke mwira nitha. Mwira na gukinya December nitha. Ona gutweka mushirika wa JCM. Kuri andu aingi muno mageragia makaremo mwira nitha. Wow, twende twende twende. Woi, ona hira muko gwikira ngarwimbo na ihenya. Nitha.